maraihi ya ciringi 1,000 amatithiri na kanitha o kanitha nä rorio ä tå me mbeca cia gĩthomo kuma harĩ bajeti ĩrĩa twathomire gũka nginya harĩ ĩrĩa rĩu tũrarekebicire tũrongereire bilioni ingĩ irathiĩ gũkinya bilioni 700 bilioni 70 maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Tũrongerera mbeca cia JSS, tũrongerera JSS bilioni 5 cia gũkorwo aciari magĩteithio na capitation kuma January nĩ ũndũ wa ciana iria cikũingĩra JSS January. Na Mount Kenya na Kenya kũndũ kũingĩ nĩ arĩmi a kahũa nĩ tũrongereire ciringi bilioni 4 harĩ arĩmi a kahũa kĩndũ gĩtagwo Cherry Revolving Fund nĩguo mũrĩmi wa kahũa nake anyitĩrĩrwo nĩ thirikari ahote kũrĩma kahũa gake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twanyitana andũ aitũ na nĩ tũracokire ona arĩmi a igwa tũramongerera bilioni irathiĩ gũkinya 2 harĩ arĩmi a igwa mbeca ciao ciakwamire makĩaga kũrĩhwo tũramekĩrĩra mbeca na kwagagĩria ũrĩmi wa kahũa tũramongerera mbeca ingĩ igũrũ. Koguo arĩmi a Kenya nĩo maratũmire tũthondeke supplementary budget o hamwe na aciari a Kenya mũno JSS na arĩa mena ciana universities oho tũkĩongagĩrĩra mbeca cia kũrĩha mathukuru. Asante.